Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩgucĩrĩirie mũingĩ taũni-inĩ ya Eldoret hĩndĩ ya ndathũkanĩrio cia rithathi gatagatĩ-inĩ ka maobithaa ma borithi na mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici ũrĩa akoretwo akĩethanwo nake kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Leo tumeweza kupata mwizi sugu yenye tumetafuta tangu mwezi wa 3, na hii mwizi amekuwa akiterrorize wananchi area za Kakamega, sehemu za Nandi, Trans Nzoia and Uasin Gishu. Borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ maugĩte mwĩkũĩrwo ũyũ hamwe na mbatoni yake makoretwo makĩiya indo cia mũingĩ na kũnyita mĩgwate ngari cia andũ kĩũmbe, na marĩkia gwĩka ũguo makathiĩ kwĩbitha matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, na kuona ica-inĩ ikumbĩ maobithaa aya nĩ maraikĩtie ngono ekũĩrwo angĩ a ũici magatigio ũyũ ũmwe maugĩte rĩu mũthenya wake nĩ ũkinyĩte. Kabla sijafika kwa nyumba niambie ma'am, kuna mtu ambaye nimeona wameingia kwa plot ambao wako na mabunduki na sijajua ni nini. Nikasikia marisasi 2. Kutoka hapo ndio nimesikia kuna jamaa ameuliwa. Tumempata akiwa na high powered Browning pistol armed with 2 rounds of ammunition. So he fired at our officers, then the officers struggled with him, and that is how it has ended. Mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na makĩria onjoria maugĩte matakoretwo makĩruta wĩra na njĩra ĩgwete taũni-inĩ ĩno mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ aici, na arĩa meyoneire makiuga rĩu marĩ na mwĩboko nĩ megũcokereria mũtũrĩre na wonjoria ũtarĩ na wagagu. Tumekuwa tukifanya kazi hata na hofu, hatuwezi fanya kazi hata siku hizi mpaka saa 2. Siku hizi hakuna ile tu unaweza kuwa free kwa town, lakini tunashukuru kwa maofisa wetu sababu wanafanya kazi mzuri. Kumana na gĩko gĩkĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩboka thithino yao amu cia mũici nĩ 40. Naimiza wananchi kwamba tukule vyetu, tusije tukakule vitu zenye hatukuenda kulima shamba. The thugs, we are very powerful against them and we are very clever on them. What we are going to do, we shall get rid of them. There's no space for thugs in this area. Gũkĩrĩ ũguo rũbonge rwa ũgitĩri nĩ rwĩrĩire aikaria matũũra maya atĩ rũtigũkoma makĩbĩtana na arĩa maramagagia o nginya matigĩrĩre nĩ monana na guoko kwa watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maci wa Ndia wa Mũrĩithi.